Karibuni sana muthenya wa umuthi thiini wa platform ino Ngai atuheire at Simon K official. Na muthenya wa umuthi ndi haha twina athuri aya eri tukoretwo twina gwa kahinda ka miaka 5 riu na ni tukoretwo tutirithanetie oro wega ohoro wigie wendia wa broti na migunda na ngagicokeria Ngai ngatho muno na thiini wa miaka iyo twendetie twina broti tuge makiria ona tucingikinyiha muno no tuciete ta ngiri imwe no reke tuge uguo na ndigwicire he mundu tari na taito kwa hinda-ini riri broti icio ciothe twendetie no anga hihi andu aria marakigurire project iria turendagia ya 250 ni makamori kana ni ndahenania na ni mundu wina thiri ni kamori ni agutariria hau uguo mwe karibu sana na ndimuraga ino niyo kambuni riu iri tigarite ya kwihokeka muno irio tagakora ina issue na title na ngwiraga ino niyo kambuni iri tigarite ya kwihokeka muno uheani-ini wa title na gukwenderia migunda very affordable na handu hega taru muthenya wa umuthi ndugamite thiini wa mugunda wi haha na ndarora thutha wakwa ndirona bara na oneria ngi no bara turona haria uguo mugunda uyu wi gatagati ga bara na undu uria wa bata muno to ni gukunyirwo bei riu yo niyo yangenia pio na yanjuraga na ona tutanathie muno nyambe njuge 1 twambere tuna kamori no anyita tuna wahutia yukamenya kuri ukandutira mwitikira tugeithio ni kamori na director tucoke riu tugitaririo makiria ohoro wigie mugunda uyu reke twambire na kamori director acoke atugeithie acoke athia tutwarithitie kabisa. Karibu mwiroreri wa Simon K TV. Simon umuthi nyambe ndimageithie na ngeithi cia mwathani andimere me karibu muno umuthi no njarie ndinde haha ngitheka ni kumenya kiria tumareheire tugacokeria Ngai ngatho Simon ni undu no turugame haha tuge gutire mundu twithire wake wa title deed. Yes. Mundu wothe ugurite mugunda gwitu na akarikia kuriha na arikia kuriha kanina mieri iri title yake either nayo kana ndagirite office koguo tugaikenera Ngai ni undu wa gutuhotithia ati we walk our talk uria tweriranira niguo tuhingagia ndimageithie ndimere umuthi twina maundu mwaki twina product riu ino niria twetaga pure tayari andu aria maigua kiugo kiu ni mamenya aria twambanitie nao gatene product iria twamarehagira na he undu tukenetie muno Simon K ona he muthuri murata witu John turaririe na keira twamwendeirie kia kuria Kathiani no John aikaraga mugunda-ini ni ndamumenya aranjire ngugeithie muno na akiga wira munene kuria Kathiani na ndiraiguire na meciria mega muno koguo tugakenera Ngai ni gutuhotithia tukendia mugunda tugakuhe title on time na ni handu ngisettle immediately koguo ndimere maundu ma title ni twikite mothe mundu twaigirite yake atucerere kuria office Mco Plaza building ni kuria Thika mwena wa Gatito tukoragwo 302 na twikuo Monday to Friday tikimere maikare hau tuigue na kuo guku uria gukihana. Thank you muno. Yes. Thank you Kamori. Reke tuhe director nake nigetha tugeithie na kuma hau atutariria twire kundu guku aturehe ni riu Simon tukugeithia andu aitu na ngeithi cia wendo wa mwathani tondu andu aitu ni mathiite matu supportete both platform ino na ona thuguri-ini uyu witu wa migunda koguo tugakenera Ngai uguo athiite atutwarithitie na tugakena tondu no tuthiite ona migunda wengi tung'ang'anite andu makaheo title andu magathi makiguraga haria matwitia ta riu ni turetitio commercial arenda aikarite ramini na tamwe manjiraga niyo na unjire milioni ni ngwika atia ni ngugura koguo tukera Ngai ni wega ni uguo atutwarithitie riu Simon he andu makoretwo magituria atiriri tufuroti turia mwendagia tutakinyetie igana ri kamwatwarire ko kamera na ithuĩ ti kwenda ni uria riu o mugunda ta riu tungitura twendagia na itana ni sure ri ona mundu angikigura nikitigukiona ndirakora koguo riu tutionaga migunda eriko no Ngai ni atuteithĩtie ta riu gaka kuma riria twambirie kwirwo twina mieri makiria eyo twiragwo ai twethere no Ngai ni aragicokiria aratuteithia na turona mugunda uriko
ũyũ o ta ũrĩa tuga Saimo gũkũ nĩ kwa iria na ũkĩ na we nĩ ũyũ ũguo mĩaka ĩyo 5 andũ arĩa tũtwaranĩte nao gũkũ no ma bear witness kũndũ gũkũ tũrĩ Saimo no kũrĩa tũkaga tũngoyaga ngari Thĩka ugoka nayo straight ugerete Garissa Road ugakinya town nene ya Matu wakinya town nene ya Matu ugathio mbere o hanini kilomita 15 ugekora Githioko riu Githioko ri ukuogoka o mbere hani he center hau itagwo kwa Muthusi ri urore guoko gwaku kwa motho left uingire na fareo is a major road na fareo ri Saimo ri no wethiete igacemania na area ya the greater north area ingi ya guthie na Kabati yes ya guthie Kabati na niwe fareo no ithiaga ikaimira Mwingi ningi igathie nginya kuria twitaga Saikuru ikaringa Saikuru igathie nginya kuria twitaga Tharaka Nithi koguo riu barabara iyo nowe no riu ino niyo branchite na eriko riu kuingira barabara iyo waingira barabara iyo witarire kilomita ciaku 3-4 tondu gutuguthie na ngari uguthie ndagika ciaku maximum 5 uingira guoko gwaku kworio o hanini no akinya ke mugunda-ini Saimo mugunda teri ni mutune ndirabatara gukwira na taingi ni matwiraga ni tiri ni ndirenda karedi niko gaka gwithira nikaumagia wega fareno Saimo ona kure bureriku ona kure bureriku gutire hindi ngari ingika atia ingiremerera tariu turari na muthuri ungi haha aratwira guku hindi iri arimaga mugunda uyu agethaga mbembe 100 ngonia 200 is a very productive soil na mundu kwenda guka aige go down mundu ngienda guka kureithiria guku mundu ngienda guka gwaka micii niwe no ihurite matuka hari ona shopping center ha mbere itagwo Nzuva hena shopping center ingi na haha na actually karaini gaka ni kari mai muno bohol matirinde muno ona na haha ukiandari he handu he githima koguo kundu guku koguo kundu guku ri ni kundu kwega muno Saimo mathukuru wi haha itagwo Nzuva hena police post yo hau wenda guthie kwa Muthusi no hau na ona ngwire Saimo still na guku kianda giki tondu wathie kwi ruwi rwitagwo rwa Tana rwina guku kianda kurimitwo muno na kuu ni andu koguo ni kukiri population nyingi muno no ngirora barabara iyo ina ngari nyingi muno na ni maintainagwo koguo tukera andu ukai riu tuona ningi gariku na tagaka Saimo ni njoi tukinina wiki hatire hatire koguo tukamera me karibu moke getha tuthugurane na mundu wi hau muhuko hana kana uratanya arie na kamori nigetha ndakage kuigirwo kindu giki tondu riu wakona uguo tutiwe tukona kangi ta gakari tondu tariu ndakwira tuthiururukite mieri iyo tugietha kariku kaka koguo tukamera me karibu mundu othe ukuigua ni atengere nigetha tondu kamori ni ekumutariria aigue bei ni affordable muno Saimo no tukeneire Ngai na turehoka tuguthie tutwaranite wega. Very true. Yes. Thank you director. Ni kuona ati ni wiciragia andu aya maundu mega na ni umahangagira muno na ukarora ni iriwo na muthamaki riu ni twingite muthamaki ni kuigua ni uri uraigua mararamisi mutongori riu we ni uigua mararamisi ma andu aya wero ugakoma acio ukahanga wero ukanaite nai ukahanga wero ki turenda buroti na guku agaku ukahanga rithi nduona undu ucio ni mwega muno so ona Ngai akurathime ni uguo witikagira kurora macirai ma andu aya Kamori riu ni ukutariria ndoyo horo wigi bei na uria mangitunyita niguo mwiroreri wakwa ni ndacoka Saimo ngwire guku turagwita kwa Muthusi ni center area tohituka ino i haria waimira na fareno niguo turendirie Muthusi 1 Muthusi 2 no the tukamahe taitu riu guku ni Muthusi 3 no riu undu uria wi wa magegania Saimo plot ya 50 by 100 na andu aria maceraga site
maraigire broti ciaku nĩ nene mũno. Wow. Ramera ithuĩ tutinagia either 50 jihoru kana nenehe hanini. Nĩ maona he mũndũ ndatwarĩte harĩa ngathiaga ngona ndona nĩguo. So kĩagia 50 by 100 mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 90,900 na kenda 99,000 akiona tigia kola na installment kiu nĩ kũigĩrĩra tatu no na nĩ kĩea na taito. Yes. Na taito no ũrĩa tũmerĩte warĩkia kũrĩha kĩea gĩaku mĩeri 2 ũngĩthiĩ mũno wa gatatũ taito nĩ nyũmũ. Saimo ũkĩrĩa angĩ nao matarĩ na icio 99 ciĩ hamwe no acione na mĩeri 2 3 4 5 6 tugakwĩra wambe ũke na 50 no rĩu we tũgũkwenderia 100 rĩa 20 ũguo aigĩrĩra 50 agũtigia 70 nĩguo o mweri arĩrĩhaga 11,000. Saimo ndigwĩciria no wone ndiru teno kũndũ kũngĩ gũtirĩ ndigwĩciria hakuna. Koguo ukahaha we urenda kuigithia na ithuĩ tukahĩtũkwo nĩ mũthũs 3 tũiga cash price nĩ 99 installment nĩ 120 mũgũnda na taito. Mũndũ wĩ bũrũri-inĩ nĩ atũcerere tũkoragwo harĩa Thĩka Gatitũ Mco Plaza twĩ 3rd floor room 302. Namba itũ ya thimũ 0715 999909. Yes. Wow. Thank you so much Mr. Kabori. Na nginya nĩ ũguo hangagĩra andũ ũhoro wĩgiĩ nginya taito. Na nĩ njũĩ no tũthiĩte oro wega na nĩ ngũhoya mũno director Ngai agũteithie mũno wone tũmĩgũnda ta tũtũ tondũ twĩna demand. Nĩ message iria ndĩ nacio haha. Ta rĩu ga video gaka nĩ njũĩ ndagaikia. Tiga ũguo uga wiki. Okay. Hatirĩ. Ugakorwo ũkĩnjĩra Saimo. Nĩkĩo wona ndamba ndoya twakwa mbere. So wagĩcemania na message ĩno kana na video ĩno wĩhĩke na ihenya ũbuke kana okorwo wĩ kũnene actually it is very easy no kũhũra namba ĩyo ya thimũ kana nani nĩ njiguaga no ũhũre na 0724333313 twaranĩrie ngũhe namba ya Kamori akwĩre ũrĩa ũkũrĩha ũrĩa kũu ũheo kĩrĩa agreement ũsaine ũheo marĩthiti na taito yauma ũgatũmĩrwo ũhoro kũu. So muko karibu sana. Namba nĩyo tienge 0715 999909. Asanteni sana. Thank you.